Koimburi athitangĩirwo mahĩtia ma kũhenania na maratathi make ma gĩthomo gĩa secondary na kũrĩa athomeire university. Mawakiri ake Cliff Ombeta na Irungu Kang'ata nĩ mateteire Koimburi makiuga mahĩtia marĩa athitangĩtwo namo arekũĩrwo gwĩka mwaka-inĩ wa 1994 noguo makiuga ũteti nĩ ũrehanda gatagatĩ ga thitango icio kuona maratathi maya nĩmo ahũthĩrire kũrũgama namo gĩtĩ o gĩkĩ ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku. This matter did not start now. About 15 days ago, I got wind of that they were asking for Koimburi. I went there myself. I went to the CID headquarters, spoke to the investigating officers, inquiring what exactly they wanted to find out or what they wanted to know. I met the officers. I sat in the office and they told me that they wanted to talk about some documents that had been presented by Mr. Koimburi. I asked them whether those papers are the same ones that he presented in 2013 and 2017, and they confirmed. They said they are the same. My question to them was, why are they now being forged documents when initially they were not a problem when he was in Jubilee? No, mwaka wa 2013 agitoka cleared. Mwaka wa 2017 agitoka cleared. Oguo nĩ very unfair na andũ a Juja nĩ magũkorwo marugamĩte mone ũndũ ũyũ ũkora. So it will not impact on his suitability. Koimburi nĩ akarũgama na thĩinĩ wa gĩthurano, thĩinĩ wa ballot. Ona mamwĩka atĩa ithuĩ tũgũkorwo tũmũsapotete na tũtigũcoka na thutha. Koimburi arekũĩrwo gũkorwo akĩhũthĩra maratathi matakinyanĩire ma kuonania gĩthomo gĩake gĩa kuma secondary na university, no mawakiri ake magĩkararia njĩra ĩrĩa ararutĩirwo nayo thamanji ya borithi ya gũikio ngono kuona maratathi marĩa marambĩte gũkorwo makĩandĩkwo nĩ mũthuthuria wa mwena wa thitango matiraharĩirio wega. Gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama gĩa kĩũteti gĩa PEP na nowe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria onake uma igooti-inĩ kũrũgama na mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 18 wa gatano mwaka ũyũ gĩkĩgucĩrĩria ahũranĩri 10. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.